Ngugi wa Karanja MC official riu ni atigitwo na kieha hamwe na family yake thutha wa ndeto ĩrĩa ĩrokire kũmatunga rucini rwa umuthi akiuga ati it is indeed a sad morning. Muthenya wa umuthi ni wa kiriro ona wa kieha muno makiria kuri family yao mari othe thutha wa ndeto ya gikuo kia one of the family member, a close family member uri urikitie gukorwa akikimatiga muthenya wa umuthi. Ngugi wa Karanja na uri ukoragwo gikirehe tabarĩra ya gwibanga o muthenya wa kiumia ceceni-inĩ ya Inoro TV niwe ukoretwo agikiruta ndumiriri no rurenda-inĩ rwake rwa Facebook agikiuga ati ni maguthitwo na magatigwo na igutha inene muno kuona mundu umwe wa family yao na wa hakuhi muno makiria niwe urikitie gukorwa agikimatiga na agiguthomera ndumiriri ria Ngugi wa Karanja agikorirwo agikiruta yake hamuno on behalf of his family na andu othe ni ati agikorirwo agigikira emoji cia Maithori. Very sad morning to receive sad news of the death of my uncle Mr. Wainaina. My uncle was a God-fearing man and a great pillar in our family. My sincere condolences to the wife, children, and the entire family. Huroko horo ithe wa Faulu. Ngugi wa Karanja MC official akiuga ati ndeto eno yake hamuno amarikite gukorwo magigitigwo ni their uncle no kurikanite ta Mr. Wainaina. Noho agikorwo agikiuga ati arari a great pillar thini wa family yao na arari muthuri witigirite Ngai muno makiria na agikorwo agigituma ndumiriri ciake cia macakaya kuri mutumia wake undu mwe na ciana ciake. Na ndeto enge ni ati riu thutha wa the landslide iria ikorirwo igikika kiumia kihituku kurio gwa mwena wa Kimende Matathia kuria nirari sub county ya Kiambu, andu aria atatu makorirwo magikigwirwo ni kihuhukanio kiu ni makorirwo magikirutwo na riu magagikorwo magigithikwo muthenya wa rucio tariki 23 kurio gwo kwao mucii kundu kuikaine ta Matathia Kimende. Na mundu gwitwo Peter Mwaura, Bernard Kinyanjui, Joseph Buru ni amwe aria magikorirwo magikigwirwo ni tiri ucio na magigikorwo magigikua. Muthenya wa mathiko ni rucio tariki 23 mweri wa gatano mwaka wa 2024 na tugagikorwo tugikiendithĩria family ici ciothe iria ciagikorirwo ikiurwo ni mioyo ya endwa ao kuhona kwa ngoro na ihenya ona Ngai aratuika oramahengera kihuruko gitathiraga. Ona Ngugi wa Karanja mama wao arohuruka ohoro na marotuika kuheo thayo ni Jehova. Mwiroreri macio ni mamwe ma maria tukiuma na mukwa ihinda riri iri nituguthi na mbere no kumenyithia mangi maigi maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma guku gwo nenda-ini cia ukinyaniria. Na ni undu wa mohoro maya na mangi maigi nguhoe na gitio witigire gukorwo gi-subscribe hage Gikuyu Flavour Media nigetha hindi ciothe tuki upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Ni titawonyararia Murang'a ni ngatho.